Riu ndio kana tukwanjĩrĩria happy birthday dia Kameme. Rũrĩa rũinagwo rĩrĩa andũ maroraga kĩrĩma igũrũ. Ngwĩciria tũngĩanjĩrĩria na rwakwa, coka tũrĩkĩrĩrie na rwakwa. Sawa kĩine. Happy birthday dia Kameme. Happy birthday dia Kameme. Happy birthday dia Kameme. Happy birthday dia Kameme. Twaruga keki by the way. Benjani aragurire keki kandi gute. Ndu wa Benjani no are ngimana no kawa. Ora rocini. Nĩ mwega mũno. Umuthi ni maundu ngũrani. Niguo. Nikio twina haha kuna muthuri ugwitwo Njenga. Njenga ambogeithie mwiroreri witũ wa Kameme. Kamwira twanjĩrĩirie. Nĩ wega mũno. Mwiroreri wa radio ya TV itu ya Kameme. Nĩ ũhoro wa magegania mũno kuma rĩrĩa Kameme yanjirie. Nĩ tũkũgeithia mwiroreri. Niĩ njĩtagwo Njenga wa Ngũgĩ. Njenga wa Ngũgĩ nĩ mũgathigia wa mbarĩ ya Maingĩ. Ikarĩa wathani ndĩ wa Maina. Ndungata ya rũrĩrĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩndĩrakena mũno gũkorwo rĩ TV-inĩ ĩno ya Kameme. Ũkĩrire o rĩrĩa maratĩire nyu. Njũkĩrire tene tondũ ndiendete gũcererwo ona nginyire mbere yanyu. Ndagũkorwo haha. Mwangora. Mũthuri ndaceragĩrwo. Mũthuri eragwo ndaceragĩrwo na mũthuri onaga haraihu. Nĩguo. Nĩkĩo okagĩra tene. Nĩkĩo nginyire tene. Na ndakĩharĩrio wega nĩ mũtumia wakwa. Nĩgetha ngĩũke ngĩarĩrie rũrĩrĩ. Na tũkenere mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa gũkũngũĩra mwaka mũgima kana kĩmera kĩa njahi kĩa TV ya Kameme. Nĩ ngatho nyingĩ mũno ona mwĩroreri ona mwanjĩrĩria wa ũrĩa wathugundire meciria makwanjĩrĩria TV ĩno nĩgetha ĩtire rũrĩrĩ na makĩria andũ anini. Na ngakena ngona mbere yakwa ndĩrona andũ anini. Ngaigua gĩkeno kĩnene mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩte gũkũ gwitũ gwa Kameme nĩgetha tũkorwo tũgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ ta andũ a session-inĩ ya Kameme ona kwĩ mwĩroreri witũ wothe o harĩa arũma Kenya ng'ima. Rĩu tũkwenda ũtũteithĩrĩrie atĩrĩrĩ mũthĩ nĩguo gũtũtongoria na mahoya. Tabarĩra ĩno itũ noyo tabarĩra ĩrĩa thĩinĩ wa Kenya ng'ima na thĩinĩ wa media yothe ya Kenya ĩrĩa yanjagĩrĩria na mahoya na ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ harĩa tũrĩ ũmũthĩ nĩ tondũ maũndũ mothe marĩa tũkoragwo tũgĩka tũkoragwo twanjĩrĩirie na kũiga mbere ya Ngai. Koguo ingĩkũria tu na gĩtĩo ũtwanjĩrĩrie na mahoya nĩgetha twanjĩrĩrie tabarĩra ĩno na ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ wega mũno na tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ. Nĩ ngwamba njokerie ngatho bũrũri wothe wa Kenya o harĩa Gĩkũyũ kĩrĩ na tũkwambĩrĩria mahoya o ta ũrĩa maithe maitũ mahoyaga kumagia Gĩkũyũ na Mũmbi. Na ngwĩciria rĩrĩa mahoya mahoyagwo atumia matioyaga moko na igũrũ. Atumia maraga hĩ, athuri makahoya, athuri makoya moko na igũrũ, atumia makamũkĩra irathimo. Nĩ ũndũ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ irathimo tũgĩciũkaga kuma kũrĩa athuri. Cigaikũrũka kũrĩ atumia, cigaikũrũka nginya kũrĩ ciana. Nĩgetha Ngai agarathima rũrĩrĩ na tũgũkĩhoya o ta ũrĩa maithe maitũ mekaga kuma Gĩkũyũ na Mũmbi. Ona ũguo tũikarĩte thĩinĩ wa studio nĩ ndĩrona Kĩrĩnyaga harĩa kĩrĩ. Twahoyaga tũrorete Kĩrĩnyaga na harĩa mũbangĩte ngwĩciria nĩ mũkwĩbangĩte nĩgetha tũkĩhoya tũkorwo tũrorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Tũkuoya moko na igũrũ na nĩ twĩtheragia ũguo kuma ira na thikũ cigana ona rĩrĩa ndaheirwo riboti ĩno nĩ ndĩrakorirwo na ũhoro wa gwĩtheria kwaga gũkorwo ndĩna muku na mũndũ. Ona okorwo ndĩrarĩ na mũndũ tũrahĩtanĩtie ngamũtũmanĩra ngamwĩra anjohere nĩgetha ngorwo ngĩtongoria igongona ndĩ mũndũ mũtheru.
nĩ wega nĩ tũkĩhoe tũrorete Kĩrĩnyaga tuoe moko na igũrũ nake maitũ witũ amũkĩre irathimo atuoe mũthĩgi na igũrũ tũhoe tũkiuga thai thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai Ngai wa Kĩrĩnyaga Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi Ngai wa maithe maitũ we mweranĩire na Gĩkũyũ nĩ arĩkũhoyaga hingo ciothe okĩra ona hwainĩ agakũhoya na agagũcokeria ngatho rora rĩu rũcinĩ rwega tuoete moko maitũ na igũrũ tũgĩkũgoca ona tũgĩgũkumia Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa mwaka mũgima ũrĩa warehire mũndũ agĩthugunda meciria ma gũthondeka TV ĩrĩa ĩrĩroragĩrwo nĩ ciana citũ ĩgatũkũria meciria ona tũgakorwo twĩ hamwe rũrĩrĩ-inĩ Ngai Ngai wa Kĩrĩnyaga Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi Ngai wa maithe maitũ Ngai wa irĩma ciothe Ngai wa mĩena ĩna yumaga rũhuho rũcinĩ rwega twĩna ndungata ciaku cia Kameme TV tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ twanina mwaka mũgima kuma rĩrĩa ũrĩa wathugundire meciria maya gũkĩgĩa na Kameme TV nĩ tũgũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ ũcio wathugundire meciria maya nĩ ũndũ TV ĩno tuonaga na ciana mĩciĩ-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio thĩinĩ wa rũrĩrĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩ tũgũkũgoca nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkũria ndungata iria ciothe citungataga thĩinĩ wa Kameme TV ũciheage hinya onao marangagĩre kũrĩa guothe marĩthiaga gũcaria ndeto iria cirĩrehagwo gũkũ na nĩgetha cikamũkĩrwo nĩ eroreri a Kameme Ngai nĩ tũĩ wega atĩ nĩ kũrĩ macindano maingĩ makoragwo kuo Ngai no we nĩwe warehire Kameme TV no kĩmĩtua mũthĩgi wa rũrĩrĩ rũthĩrĩria Ngai wa Kĩrĩnyaga tuoete mũthĩgi na igũrũ tũgĩgoca ũhoro ũcio ona tũkĩririkana aciari aitũ arĩa matũtigire na arĩa manjĩrĩirie ũhoro ũcio wa mahoya maya tũrahoya Ngai nĩ tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwega atĩ nĩ ũgũtũtongoria ona nĩ ũgũtũhe mĩaka mĩingĩ ya TV ĩno gũthiĩ na mbere Ngai ndũkanareke thũ ĩkaingĩrĩra TV ĩno ya Kameme ũmĩtũrie no mĩkage wega Ngai Ngai wa Kĩrĩnyaga Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ werire Gĩkũyũ kũrĩa agathiĩ akinyithie magũrũ make thĩ akũhoya nĩ ũkamũhe Ngai nĩ tũgũkũhoya nĩ ũndũ wa ndungata citũ cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arĩa methĩ cia kũraya iria itarĩngi na ũkamakinyanĩria kũu na makũhoya Ngai ũkamahe indo iria ũmahete Ngai nao magacoka kũririkana bũrũri wao nĩ tũgũkũhoya nĩ ũndũ wa ciana nĩ ũndũ wa anake aitũ nĩ ũndũ wa airĩtu aitũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokĩte moru ndawa cia kũrebia na njohi Ngai tũninĩre maũndũ macio na nĩgetha rũrĩrĩ rũthereme na nĩgetha rũthereme tũtũre tũrĩ aingĩ Ngai Ngai wa Kĩrĩnyaga kĩrĩ Mbirũirũ kĩrĩma kĩa Njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa tũtingĩriganĩrwo nĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ tũkwenda ũgĩe na ũiguithanio mwega nĩ tũkwenda mũtongoria witũ ti Uhuru Muigai wa Kenyatta athiĩ na mbere na gũtũtongoria na ũgĩ Ngai no mũnyitagĩrĩre mũthĩgi ũrĩa twamũnengerire ndakanarekie nĩgetha ahote gũtongoria bũrũri ũyũ mena mũnyini wake na nĩgetha mahingie irĩkanĩro iria meranĩire Ngai eheria thũ barabara-inĩ ciao na nĩgetha matongorie rũrĩrĩ ona ndũrĩrĩ iria ingĩ ciĩ hamwe cinyitane Ngai na nĩgetha tũkũrie bũrũri witũ
twina gikeno rucini rwa muthi ati ni ukurathima o mundu wothe wi bururi-ini uyu wa Kenya ona aria me mabururi manja mathiite gwetha na kumatha magaturehera Ngai. Ni wega Ngai ni undu wa ndungata ya mutumia twinayo haha umirathime na nyumba yake ona aria metanitio nao. Ni wega ni undu wa ndungata ino ya muthuri twinayo umirathime no mike wega ona mucii wayo ona maundu make mothe Ngai. Matikana noge gwika wega mathie na mbere na gutungata ruriri Ngai. Ni wega Ngai wa Kirinyaga Kirimbiru iru kirima kia Njahi mutamburuko wa Nyandarua ukimarathima ona aria angi othe mari micii-ini ona ruriri ruothe ururathime na urathime ciana atumia athuri ona andu aria akuru Ngai ukimarathima othe ndukariganirwo ni nie na nyumba yakwa. Twahoya tukiugaga thai thathaia Ngai thai Thai, thathaia Ngai thai. thai thathaia Ngai thai Thai, thathaia Ngai thai. thai thathaia Ngai thai. Thai, thathaia Ngai thai. Twarikia kuhoya he rwimbo tuinaga rwa Gikuyu o kuina kivungo kimwe tuinaga kivungo kia mbere inyua nake muiguane na aciari anyu na muona thina mutikorie na thutha no inyui mugakena ningi o ringi na inyua nake nitukwenda mumenye biu no miriki egutigana no ngoro itwarane hamwe ukamurata twaranirie kuri na kieha ni undu wa ciana bururi witu thire nduma ungiurio atia nawe kana uri Mugikuyu ndoya moko meri na iguru njuge nie ndi Mugikuyu. Thai thathaia Ngai thai. Thai, thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai, thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai, thathaia Ngai thai. Ni wega muno. Mutonyi, Ndugu wa Njeri waumana ha? O hau mwena-ini Ii, kwirorera kwirorera. Waigua ndungitigwo. na thutha Ii. Na rekania na Ngai thinathi uguo. Bana Njenga nĩ twacokie ngatho Ĩĩ. na nĩ twanyiha mũno Ngai wa muoyo kũrathime. Ni wega muno. Nĩguo kiugo kĩmwe kĩa kũrĩ mwĩroreri witũ na Gĩkũyũ. Ngwiciria mwiroreri witu wa redio wa TV itu twendete ni ndirathie kugweta redio tondu ndithikagiriria redio ngithikagiriria kameme Thank you. kuma rucini nginya hwaini uguo ni nguhoya TV cio na redio ciothe irathimwo ni Ngai Amen. na njoke njuge muturire wa tugutura tuture twendete Ngai Amen. tuture twitanaga iguru Nĩguo. o ta ũrĩa tũrekire rĩrĩa bũrũri ũrarĩ na thĩna mũingĩ tũrathiĩ Kĩrĩnyaga tũrahoya Ngai agĩtũikũrũkĩria irathimo icio na nĩ mũkuona maũndũ ũrĩa mahuanĩte rĩu inyuĩ eroreri TV itũ ya Gĩkũyũ mwĩtĩkĩre twarahũke tũrute wĩra rĩu nĩgetha tũcokererie harĩa hatararĩ hega na wende ũcio ũngĩ mũriganĩtie ndũkamũmene mũrutithanie wĩra nĩgetha tũkũrie bũrũri witũ. Thengiũ mũno. Thengiũ.